Kwa makiria ma mathaa matatu muthenya wa umuthi ngari ici urona thutha wakwa ikoretwo irugamite na aria angi makomete kuona kuri na mururungano munene uri utongoretio ni arutwo a thukuru wa KU aria marakorwo makirurungana na guhinga barabara ino magitetia utongoria wa thukuru uyu wa Kenyatta University undu umwe na utongoria wa thirikari ya county makiuga ati kwa ihinda ria wiki kana kiumia kimwe thukuru wao ndukoretwo wina thitima na mai makirigo hihi gitumi kinene kia arutwo aya kwago gukorwo magikorwo na thitima na mai nikio ki maratetia utongoria wa thirikari ya county ino makiuga ni mabati gukorwo makirorwo na ihenya otoria kana na ihenya otoria gwa gikorwo gukihoteka haha nugamite bridge ni ya handu hoikaine ta KU haria arutwo magikoragwo makigerera naguo mwena uyu ngikorwo hi muburi wa kwa mbica no agikorwo agikimonia ni thukuru-ini kana mwena uyu ni thukuru-ini wa KU kuria arutwo aya a cukuru uyu othe marurunganire rucini rwa muthi na kuga gutire mathomo magukorwo magithie na mbere kuona ni mageretie gukorwo magikia mateta kuri ruhonge rwa KPLC no mateta mao matigana gukorwo makiguo oho ni maikitie mateta kuri mubunge wa gicigo gikina kana rwa Sambu no ryo kioikene ta Mwafrika undu umwe na utongoria kana management ya cukuru wa KU no indi